Just disconnect yourself with those things. Thiĩ kwĩ mama ũcio mũkore mũrie haya, mama gwathire atĩa, niĩ ndahĩtirie ha, niĩ ndacũnga mũhera fiu kuma ngoro yakwa gĩtina. Ũkiuma hau hakikisha mama ũcio nĩ mũkenu, nĩ ũkũhona. Ĩyo nĩyo ndawa. Apostle John Paul Mũrĩithi, mũhunjia ũrĩa umagarĩte agathiĩ bũrũri wa India gwetha ũrigiti, gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ, ndwari kana kĩrĩa kĩgomeire mwĩrĩ wake. Athiĩ kũrĩa India nĩ arerirwo acoke na mũciĩ. Gũtirĩ mataro ma bata ũrerirwo makĩrĩte mau. Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Yeah. Holy J TV. Are you holy? Drona Apostle. Ĩno nĩ story ĩngĩ. Next story. Ũmũthĩ ndĩramũtwara ũũ ihenya. Next story. Apostle ya India. Na ndĩraigua hena story atĩ areragwo acoke na mũciĩ. Ndĩraigua hena kaũndũ ta kau atĩ areragwo acoke na mũciĩ. Maybe maũndũ make nĩ megũthira. Na last time ndarĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ ndatextirwo na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩũrio nĩkĩ tarenda Apostle ahone, nĩkĩ ndĩrarehe ũhoro wa mbeca anga ndũndũ. And ndĩrenda gũkomentĩra story ĩno bado with an open mind. Therete ngoro biũ, niĩ ndirĩ na ũru na Apostle, niĩ ndĩramwendera ahone. In fact ndĩramwendera ahone, niĩ ikano gĩakwa nĩ ahone, ndĩmuone ũyũ Apostle ahonete efiti. No ũguo arerirwo acoke na mũciĩ, nĩ abatiĩ acoke na mũciĩ. Because there's no way, this story doesn't add up. You guys tell me, kũngĩthiĩ atĩa? Nĩ njiguaga ũru mũno ngĩcokera story ĩno, no tondũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete mũcene na andũ arĩa mendete kũreason na niĩ. No nginya njuge ũũ. Ndũngĩnjĩra atĩ bra we niĩ ta nĩ Holy J no njuge sister yakwa athikũrio, ũthi wethe handũ hangĩ ha kũmũthika. Can it happen? Unless hena ũndũ wathire na mbere. Ũndũ niĩ ona ndiĩ ingiuga atĩa. Unless there is something that happened. Na niĩ ona ungiuga atĩa anga nĩ mathire rũracio anga ndũ. It doesn't really have to be those traditional events, but something wrong happened. Kuma tene. And this life inakwanga 100% spiritual. Mũtũrĩre ũkoragwo spiritual. Ũtige kuga atĩ anga ndũ, maũndũ macio nĩ ma mũciĩ, maũndũ macio nĩ ma tene anga ndũ. This life is 100% spiritual. Mama wanyu niwe ũĩ ma. Na ndirauga ũũ ningĩ mwanjia kuga anga niĩ ngirire kĩama. Mama niwe ũĩ ma yaku. Thiĩ ũmũrie nĩ hahĩtanire, gwathire atĩa. Thiĩ make sure mama ũcio wauma kũu, mama ũcio nĩ mũkenu. Akuona ũũ ndararakara, akuona nĩ gũkena arakena, tondũ niwe wĩna kĩrathimo gĩaku. Ndĩkwaria mũno ũhoro ũyũ ningĩ ndikerwo anga Holy J, anga ndio anga ndũndũ, anga kĩkĩ. But niĩ noguo nguga. I mean, some things are just spiritual. Just disconnect yourself with those things. Thiĩ kwĩ mama ũcio mũkore mũrie haya, mama gwathire atĩa, niĩ ndahĩtirie ha, niĩ ndacũnga mũhera fiu kuma ngoro yakwa gĩtina. Ũkiuma hau hakikisha mama ũcio nĩ mũkenu, nĩ ũkũhona. Ĩyo nĩyo ndawa. Wa India gwetha ũrigiti, gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ, ndwari kana kĩrĩa kĩgomeire mwĩrĩ wake. Athiĩ kũrĩa India nĩ arerirwo acoke na mũciĩ. Gũtirĩ mataro ma bata ũrerirwo makĩrĩte mau.
muciĩ nĩkuo ngemi wega ona irathimo cikoragwo. Muciĩ nĩkuo kĩhonio gĩaku kĩrĩ aposto. Ũgakĩũria gũcoka na muciĩ nĩ atĩa? Nĩngũgũtaara nĩamu wĩ Mũgĩkũyũ. Nĩmoikanĩirie mĩario na mama. No ũyũ nyarũme guo no ũngĩkũruta mũra rũciũ kũingĩrĩte iniũrũ. Ũyũ mama no ũngĩkũhuhĩra kĩronda kĩu kĩa ndĩra gĩkĩ gĩatũra gĩkuonjetie. Nowe ũngĩkwehereria ũhoro ũcio. Etha mũthuri mũũgĩ, mũthiĩ mũrĩanĩre na mũnyuanĩre na mama. Oe kamũitha athũre ũru ũcio na mbere, mwena wa ũrĩo ona wa ũmotho ona na thutha. Acoke agũtuĩre kana agũtihĩrĩre ndihũ cia mata make. Hau ũkainũka wĩ mũgima, ũtherete ona ũtegũturwo nĩ kĩĩga ona kĩrĩkũ mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Nĩmwaririe ciugo mũkĩhĩtania gũgĩkinya nginya atĩ maitũ guo nĩathikũririo. Maitũ athikĩtwo nĩ aingĩ, wamũthikũririe wĩ wiki hatarĩ nginya hukũro yake. Na nĩkĩo tondũ maitũ umĩte rũrĩra-inĩ rwake rũkerĩrĩra, mũrimũ ũkaga mwĩrĩ-inĩ, ũgatuĩka nĩ kĩriga, rĩu ũkerwo no ũcokire na mũciĩ. Mataro nĩũkũheo nĩ aingĩ, ũhoro nĩũgũtarĩrio nĩ aingĩ, no ma nĩ atĩ coka na mũciĩ. Thiĩ mũikare thĩ na mama, rĩanĩrai, thakame nĩitwo, ũhoroherio ũru wothe, no gũtũũra na thayũ wa meciria, thayũ wa ngoro, orogwata ũgima wa mwĩrĩ. Mũũgĩ-rĩ nĩ mũtaare, njigua ĩrĩ matũ, nayo ndindĩko-rĩ ndĩkĩrĩ magũrũ. Niĩ ndĩ ta mũmbũi, ndaracũria maitho makwa kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwatwo nĩ ira. Baba akũrĩithĩrie nyeki-inĩ nduru na mai-inĩ mahoreru. Wathĩka-rĩ rĩgũkorwo rĩrĩ igai, ũtũũre ũkenete, ũtũũre ũgocaga ũcio wa gũtheria na wa kũhonia ũhone. Baba thai, mũico wĩ mũndũ mũgo, nĩkĩo watuirwo mũrĩithi. Ũũgĩ ũcio wa maithe naguo no ũkweng'eretie. Niĩ ngĩkiuge atĩa? Nĩ gũtema ndatema na kanua. Rũma kĩu warũmũkia wĩrũme. Niĩ ndakwendithĩria thayũ, ndakwendithĩria ũhonio. Mũrungu arokũiguĩra tha nĩamu wĩ Mũgĩkũyũ. Thai, thathaia Ngai witũ thai. Thai, thathaia Ngai witũ thai. Thai, thathaia Ngai witũ thai.